cia kiumia. Ni wega muno ni ndu aguthina mbere guikarania na ithuĩ nĩ maria ciĩgiĩ ũhoro wa ũgima mwĩrĩ na Chris Wambui na mũndũ gũcoka mau wa Kang'ethe. Reke tũingĩre memerekia mũrĩhĩre kuma rĩu nginya hĩndĩ cia ndatha ithatũ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩretwo Overstone Properties Limited. Nĩ rita rĩa mbere gũka haha koguo tũgũkĩmamũkĩra ũrĩa tũkĩamũkagĩra mũgeni, na thĩinĩ wa studio twĩna mũrũgamĩrĩri wa wendia mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Overstone Properties Limited etagwo Beth Kimani. Beth Kimani yeye wikara ĩkũheaga namba ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie nao o ũndũ ũmwe na gũtirana kĩrĩa oka nakĩo. No nĩ ũngĩenda kũnjũria kĩũria o gĩothe, namba yakwa SMS haha thĩinĩ wa studio nĩ 2288 kana 22488. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni tondũ rita rĩake rĩa mbere na nĩkĩo gũkũ ithuĩ tũkĩamũkagĩra ageni. Kũhana atĩa mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ũtirĩ na ũru bwana Njoroge. Ũhoro waku? Wakwa ti mũru. Kũrĩa umĩte nĩ kwega? Kwĩna thayũ mũingĩ. Ona kwa Overstone kwĩna thayũ? Kwa Overstone kwĩna thayũ mũingĩ. Yes. Na twĩna thayũ wa Ngai. Karibu sana. Anga mũndũ egweteire rĩtwa nĩ rĩũkaga gũkĩra gũtinda ũguo ndakũgweta. Nyona atarĩ mũndũ arĩ gweta tari umaga wega. Nĩguo? Yes. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Beth Kimani, mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa Overstone Properties. Overstone Properties nĩ kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Tũkoragwo harĩa Eastern Bypass, Kamakis, harĩa Greensport Towers, third floor, room number 301. Room number 301. Harĩa third floor, room number 301. Wajira ni harĩa Greensport kũrĩa gwa Solo? Harĩa ha Solo. Nĩ ndahamenya Greensport atingĩriga mũno. Koguo mũndũ agĩũka third floor nĩ ekũmũkora. Woka harĩa third floor hau warĩkia stairs haha kona-inĩ hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho room number 301. Mũndũ agĩũka kũnyua gacai kana gacoda hau ha Solo ambate kũu rũgongo. Ambate kũu rũgongo nĩ ekũngora. Nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Tũrĩ namba ya thimũ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0768 444 999 0768 444. Tamĩcokerera rĩngĩ kahora nĩgetha ndĩmenyite wega. 07 0768 0768 444 444 nĩ 444 999 0768 444 999. Iyo nĩyo namba yanyu ya thimũ? Nĩyo namba itũ ya thimũ. He mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra, he mũndũ ũngĩenda gũthiĩ site visit, ũngĩhora thimũ ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩrwo na nĩ gũkorwo ũgĩtarĩrio maũndũ marĩa itegũkorwo hihi ingĩhota gũtarĩria haha. Na wahũra thimũ ĩyo rĩ, wa mbere njĩtĩkĩrie nyambe ngĩithie mwĩroreri witũ. Nĩ kwenda gũkũgeithia we mwĩroreri witũ wa Inooro TV mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rũcinĩ, ũrĩa mwĩ nake studio nĩ ndauga Beth Kimani, mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa kũrĩa Overstone Properties. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani wĩ mwega. Na nĩ ndĩnjũĩ harĩa arĩ, of course mũĩkũyũ nĩ endete ngeithi na nĩ makenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkũmageithia. No ta njĩra atĩrĩrĩ, Overstone Properties Limited, of course andũ manoka na kĩndũ, angĩ magoka na kĩndũ, we woka na kĩ ũmũthĩ? Ũmũthĩ ndoka na indo njerũ mũno kũringana na ũrĩa twĩkĩte research na due to public demand. Andũ aitũ nĩ makoretwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, tũmethere handũ hena barabara njega, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ gũkũrĩte, na nĩkĩo njũkire haha ũmũthĩ ndamarehera indo njerũ mũno. And I think ithuĩ ta Overstone nĩ ithuĩ a mbere kũ invent area ĩyo. Nĩkũ kũndũ kũu kwerũ nĩkũ? Kũndũ gũkũ kwerũ kũretwo atĩrĩrĩ, kũretwo Katutu Mutanda. Katutu Mutanda. Yeah. Katutu Mutanda. Atĩrĩrĩ, Katutu Mutanda nĩkũ? Katutu Mutanda nĩ mũndũ umĩte na Nairobi rĩ, ũgũkinya harĩa handũ hetagwo Gatitũ. Wakinya harĩa Gatitũ rĩ, ndũkũingĩra na Thika. Ũkũthiĩ Garissa Highway. Thika Garissa Highway. Wikũrũke tũkinya handũ hetagwo Matu. We Matu town rĩ, so haha he gatagatĩ wa Matu town na town ĩrĩa ĩngĩ harĩa mbere ĩtagwo Kithioko. Ndũgũkinya Kithioko? Koguo ndũgũkinya Kithioko. Kithioko ndĩmĩiguĩte mũno, rĩu andũ ona nĩ mamenyete Kithioko. Koguo ũkũhetũka Matu, ũhetũke harĩa mbere handũ hetagwo Kanyonyo, ũhetũke Kanyonyo way bridge, hau hena diversion. Wingĩre na rami ĩyo. On my right? Yeah, on your right. Waingĩra na rami. Nyumĩte na Thika rĩ, on my right kana my left? Umĩte na Thika rĩ, on your right. Okay. On your right, rĩu wingĩre na barabara ĩyo ya rami. Waingĩra na barabara ĩyo ya rami rĩ, nĩguo tũrakinya shopping center ĩyo ĩretwo Mutanda. Mutanda. Wakinya hau Mutanda rĩ, nĩ just few minutes drive, nĩ yani nĩ kilomita ĩmwe kũingĩra hau mũgũnda. Yeah. Neno nĩ bara ĩno nĩ Mutanda rami-inĩ.
Ramini no kuingira kilomita 1 nyingire haria mugunda uria ona kidiro rere nigetha ndandariria riu nikuo guku nikuo guku ungirora ni acio ni ithuĩ guku mugunda tuna customer turehete customer ungirora kundu guku ri kuria ni urona kwina nyumba njega muno ciakitwo kundu kuu haya ici tufencete iyo ni rangi itu ya mugunda witu tukwa tufencete na blue and yellow na kundu guku ungirora bona githinji ri ni urona kinya andu mekuo muno tiri wa guku ri ni red soil so tiri wa guku ni very fertile na haha urona post ici ri hau niho mai mari mai me faraini na the very interesting thing ni ati hena mai miena iri mwena uyu na mai ma borehole community borehole na mwena uyu wina mai ma kanjo kogo mundu angibatara ni mai kogo mundu mai meku in fact mundu ngira mugunda ri kira urabatara no gwikira ti tondu mai magereire hau thitima ri ona yo thitima hau hakuhi hau hakuhi no kugwithio thitima na kuma hau barabara-ini ri ni just walking distance tareke njuri cireru cigana ona tondu riu ni ndacokire kumenya mwirori ndarenda tu kwirwo mugunda wina thitima na mai na barabara mau anerwo ni value iri kingi mugunda uyu ngihena ni kiingika naguo mugunda uyu ri in fact kiria ya hena maundu thiete ngithomaga hena andu aria tukora aringithi tu makoto makigithia na ithuĩ tarwo na mugunda uyu ungithi kundu guku ri mundu endete kurima no arime tondu wa mbere kwina mai wa keri tiri wa guku ni very fertile tondu ni red soil koguo guku mundu no oke no urime njahi no urime yellow beans no urime ndengũ no urime macungwa all that no gakorwo ki make profit na mugunda waku endageni ne gwenda kwira muigithia witu atiriri ndubatie kuoya mugunda uthige o uguo andu ingi ne ndrona magika tu aria tukoto tukienderia project ici ingi twina cio ri mundu aroka bona Njoroge akoya mugunda oya mugunda ndekuwiga uguo hena andu mekaga kindu twitaga flipping andu aya flipping ni gwika atia flipping ni kuga atiriri agoka akoya mugunda oya mugunda uyu ri ndekuwiga uguo akawongerera value awongerera value ri agacoka afterwards akendia mugunda uyu ndarawongerera value ati wikare wi wake ni kuongerera value hanini agacoka akawendia haya riu ucio arikia gwika uguo ri nao hena angi mundu agoka akoya mugunda oya mugunda uyu ri ndarawiga oro uguo hena angi nao mekaga akoya mugunda agakomborithia mundu ui kurima riu mundu no already ni aunite mugunda but bado ni ara make profit nake hembe ciraigira mugunda nduikarite uguo he andu aria matendete gwika farming mundu no aikare kuu mundu no athina njia can you do immediate settlement by the kundu guku ni immediate settlement tondu no ngirora haha ni bari ni rona ni bawi kuu uri akite mucii munene ni boss ungi mwena wa rugongo yani neighborhoods ni ngibiu andu akundu kuma hana atia ni mundu ni agitigagirira data guthi kundu ngikore andu aku by the ni very friendly na ni andu mageroka magandu aria maroka no no ngithi wega property kaku kundu guku ono ngithi taru wega property gaku uthio hande kindu ta mboco kana ki andu aku gutire mundu ngihutia mugunda waku in fact kiria mekaga ni gukurindira mugunda waku ndukae kuingirwo ni mundu oro wothe koguo security wise na kinya andu aku mesa wa fina ni andu very friendly tareke julia kiuria kingi mugunda uyu muthimite githimi kiigana atia mugunda uyu witu migunda ito yothe tuko tuthimite 50 by 100 na ni 50 by 100 ginyaniru jiganiru na ni njira amugithia ungienda guka uke ona githimi giaku kira ungienda guthima nakio ni tukoragwo tugwitikiritie tondu migunda itu tuko tukimenya yothe iko 50 by 100 haya riu haria twetereire kuigua kuringana na maundu mugatutariria urauma atia mugunda uyu tukite na bei njega muno tubacirire muigithia tugabacirira muhuko wa murimi munene na murimi munini koguo thogora witu ni tuhotete kuuringa ithanwa tukamarehera na thogora by the value ya mugunda uyu bwana Njoroge ri tungitua kuheana na value ya guo ri value ya mugunda uyu ni kuma 250 na turawendagia na 180 180,000 no muthenya wa umuthi we mwiroreri ndirakurehera mugunda uyu na offer ya 165
165,000 koguo no wanengera 15,000 nä ndakårengera 15,000. haya nyambe njårie yagäkorwo ndä nacio ciothe hamwe rä he gacira kangä må koragwo nako ga kå rä ha angäkorwo ndå rä na mbeca ici ciothe ciä hamwe rä nä tå koragwo na room tågakwä ra atä rä rä angäkorwo ndå rä na mbeca ici ciothe hamwe rä nä kä o ndaheana direction ya ofici ndamera å ngä korwo ndå rä na mbeca ici hamwe nä nyendaga å goka harä a ofici tå gaikara thä tå karanä ria ofici itå nä yo ä harä a Eastern bypass Kamakis harĩa Green Sport Towers third floor room number 301 kana utuhurire namba itu ya thimu niyo 0768 444 999 cokera namba ukahora tondu nona ni kwandika ndirandika nigetha ngamenyita 0768 444 999 namba iyo wamihura ri by the way hena timu yakwa ndigira kuria office tumitaga studio B koguo we muigithio ranji ndorera ungienda kwaraniria nao makorwo magigutwara mbere yakwa ri hura na mbeo 0768 444 999 na nimekumyamukira by the way Njoroge ithwe Overstone Properties kindu kira tukoragwo twikireire muno twambaga kwihoka ithwe enyewe tutambete kwihokwo ni customer twambaga kwihoka nigetha twehoka ri nake customer agatwihokera indo ciake atwihokera indo ciake ri tugacoka tukehokeka kwihokeka ni kuga atia twihokekaga na ati customer riria oka ona mugunda witu awenda twagera process ira tugeraga nigetha oke arihe twandikanira agreement maundu macio mothe twarikia twihokekaga na delivery koguo immediate we muigithia woka weigithia na ithu warikia marehi ma mugunda waku tutikoragwo na stories warikia nikakunengera title deed yaku tukarikania haya ni kundu gwitagwo Katitu Mtanda na wajira Katitu Mtanda ni barabara ino ya Thika Garissa highway uhituke matu uhituke Kanyonyo uhituke Kanyonyo way bridge hau mbere hena diversion iyo ni right na ni arami na the very interesting thing about this project ungiuma Nairobi okwe haria afya center hena ngari ci hau ungithio mira ndirenda guthii handu hetagwo Mutanda in fact ngari yo gukuruta Nairobi gukuiga hau bara na ya kuiga hau bara ona no wingire maguru na ona ngia kuigira maguru hena nduthi cigwetereire hau ucira ndirenda guthii project riri ino radio ni Overstone Properties we are well known andu aku ni matwi tondu mugunda witu ni tuwandite value na tuga fence na tugekira kara rangi wa witu haya guko Katitu Mtanda ri na ni ndaiguite he andu hetagwo Kabati area yo nikuo niko naku Kabati riu na ku mbere mbere kugure ndo Murang'a mokire magioka naku makigura na hau mbere guhoka by the guhoka ni andu a Murang'a mokire tondu gwe Kabati ya Murang'a umwe Kabati ya Murang'a by the no tumite Kabati Murang'a B no tumite Kabati Murang'a B no tumite Kabati Murang'a B ina ni town nene muno kuguo kundu kuu ukuria wa kundu guku ri we iguru muno na ni kundu kwega ingia encourage mwirori witu kana muthikiriria uri uratwirorera kana uratuthikiriria muthenya wa muthe ndimwire atiriri guka ku invest na kuria Katutu Mutanda ndurite njira ni kundu kwega kinya kundu for immediate settlement ungienda guthi guikara handu hau in fact Njoroge mugunda ura tutiraguraga ati njoke ndehere andu akwa asa ni due to public demand arafu rira ndiratwarire timu yakwa ndiramoni Kanyamu ndironire na hau maranjirire Kanyamu gaka ni gathaka muno no nyende tunengere aigithia aitu tuone nigetha na mati tugayane wega uyu tondu mugunda ucio ni muthaka muno haya atiriri mundu gwitwo Beth Kimani murugamiriri wa wonjoria na wendia kuria kwa Overstone Properties Limited igikorwo ndikwenda guthie mwena ucio wa Katutu Mutanda ri gwi kundu kungi wina kindu ndi kundu kungi ndina kindu na ni kindu githaka muno orona kio ki haha mwena wa makutano makutano maya mamoya makutano maya mamoya we haha Thika ri uguthie haria kinya haria Keno unyite barabara ya guthie Nyeri wakinya wathie waringa haria rũĩ rwa Sagana ri hena muthiũrũrũko munene wi haria mbere uguo guthie utigane na barabara ya kuingira Nyeri wingire na barabara ino ya kuingira Embu wagira na barabara ino ya kuingira Embu ri uguthie ukinya handu hetagwo riu no akinya haria makutano ume makutano town ndorete na Embu ni kuo guku in fact mugunda ucio ni urawona uria wi very fertile no uria wi na mbembe thaka murendia nginya kwina mbembe murendia kinya kwina mbembe kiuria riu ndagura tha ici ri mbembe ici ni ciakwa mbembe ici ciaku mbembe ici ciaku bona Njoroge tondu hena aria makiriho tutanoka in fact project ino ri
ti njaru muno tondu na ni protein ni muno ndigaru no ti njikaru muno oguo ni aria magurite mahandite amwe ni amwe aria nio mahandite koguo project ino ngimirora ri ona guo tiri wa guku ni very fertile correct nikio rona mbembe ikuria ikite wega hena aigithia itu ingi muno mendete uhoro wa urimi koguo kundu guku wa mbere ungiona mbembe hana uri tiri ni fertile na kwina mai haya guku ri tondu ndona ta kuhana ta kurakwiriria kindu ito prime kurakinyia ki guku kurakinyia turahea mbere yo turendagia mugunda una 550 no tondu rita rĩa kuria mbere ndũngĩũka guku ndingĩũka ũguo mũciĩ ndingĩũka ũtheri no kinya ni njoke ndimahe kĩndũ koguo ndoka na offer muthenya wa ũmũthĩ ndĩramĩenderia na 520,000 520,000 mũroreri witũ we ũngĩenda gũthiĩ mũgũnda bathe mũgũnda ũtũthiaga oro mũthenya ona thaa ici ndauma ha studio nĩ ngũthiĩ mũgũnda we ũngĩenda gũka tũthiĩ nawe hũra thimũ ĩno 0768 444 999 0768 444 999 tatuthomithie kaundu hiri gitotoe tondu we nduthite kuu ri guku makutano kuhana atia tiga uguo tuona nginya no kuri mona na kwina mbembe ri tacorera mundu ura kwirorera mbica yaku uri hana kundu guku ria kuhana ri kundu guku wa mbere utoro wa guku ri ingeu describe jugia atiriri ni ta urban rural uraikara wi tauni no ni urona wi gicagi koguo maisha ma guku ri ndungiuga ati wi gicagi na ndungiuga ati wi tauni so ni kundu guthaka kundu muigithia witu angithi aseto na family yake na kundu guku angeni Njoroge market ire hau hakuhi mundu no athi kundu guku hande nyanya makutano ni nyonaga haria thoko ni mendete uhoro wa kwendia nyanya muno no uthio hande nyanya na wahanda nyanya ici ri ucitware thoko ire hau hakuhi nawe koguo kundu guku ni very fertile yani kirhe kindu twitaga riri return on investment koguo kundu guku ngigura mugunda uyu uhe time ukendia mugunda uyu mbeca iria wagura uguthe double na wongerere mbeca ingi iguru koguo guku ROI is guaranteed tareke nyambe iyo ROI kana yo ogura mitari 520 ri ikodi nacio cash tukwanjia atia tugwikatia aikondre na mbeca is cash ri kuria gwito tukotwe open door policy nikio ndra himiza mwiroreri witu aikondre na mbeca ici ciothe at hand nyenda goko kaharia office na office itu niyo ngumacokerera ringi ndimere atiriri twi haria Kamakis bypass Kamakis haria Green Sport Towers third floor room number 301 woka handu hau ni ukungora kana utuhurire thimu ino 0768 444 999 na namba ino Bwana Njoroge no uhure thimu na aria matendete kwaria muno ri no twandikire message WhatsApp na wandika message WhatsApp ni tuko tugigucokeria kiuria gyaku na tugutware na mutaratara uria tuthiaga naguo kinya tukinye ni wegwatira mugunda uyu kiria twikaga tutiteaga andu aria matari na mbeca ciothe tondu twendaga muigithia witu kana mundu wothe wina hauja agie na kindu areta giake na ni wanjira atiriri kuringana na uria njokete kwina ciuria ikiurio andu makoma kiurio horo wa nginya mokaga gwithimira na makinya 50 by 100 ona wa makutano by the 50 by 100 ona guo no 50 by 100 ni mokaga wona mundu arakinya makinya njigua makiuga ni makinya maigana guthio na makinya maigana kwambata njiraga mundu feel free uria kuigua ni uguthima ngoro yaku iganire ni tuko tukuhete chance ngetha ukiuma kamba kinya kamba ni mokaga nayo ngakwa nigetha ume mugunda uiganire ri ndimaheaga time kinya amwe ni mathia magathie kuu kwa neighbor makamuria mugunda uyu ri ni wao no ona utakinyete kuu no ngithie hau VI shopping center ni ukumuria turetha mugunda uria wendagio ni Overstone direct megukwira kinya hario ri to ni tuikaine kogo ndakinya ngoingirira haria pia yo naho ni hendagio indo hau barabara-ini tiga makutano nyona hakendio ni thoko nene muno kogo kiria kuhanda ni ukuona gwa kwendia kiria kuhanda ni ukuona thoko by the way hau hakuhi nawe na handu haha ire ngundu rakora kiruta wira ta Thika na Nairobi na Ararage ni akiri hakuhi muno akiri highway kweli ni akiri handu turi kuingira Thika ri ni less than 20 minutes ni gukorwo wakinya Thika ona go commute kuma kuguka Nairobi ri ni ukuhota gucommute kuma kundu ku wingire kinya Nairobi kwende maratwira na matiri uko Kenya me kundu ta uria tugaga diaspora acio no maroraga atia by the way ni nguriganirwo ni ngwenda ku appreciate andu aritu makoragwo mwena ucio wa diaspora aikohe andu manyitireire kambuni no itu Bwana Njoroge ni andu aria me mwena wa diaspora
tondu andu acio ni tumahete services njega. Hena mundu wi diaspora agurite through lawyer, akagura ringi na family friend. Hena o matumaga aciari ao, hena o matumaga sisters ciao, na magoka kundu kuria. Moka kundu kuria ri tumikaga sure mundu rotari hakuhi na ithu tumuheaga the best. Koguo mundu uyu ni tumatwaraga mugunda, tukamonia mugunda, riu tugacoka tuka get feedback kuma riu kwi andu aya memo na wa diaspora. Koguo we angikorwo nduri guku wina kuja wa bururi, twandikire message namba-ini itu ya thimu 0768 444 999. Na andu aya bona Njoroge ni maigithitie na njira nene muno tondu ithe Overstone kiria tukoragwo twikite uguo gukwite na hau gabere ni twende tukoragwo twihokete nigetha tukehokeka. Na taru hindi no murendia migunda haria maundu mugithite mukionaga megi uhoro wa andu na mabataro no njire tukenjire ni unjiri uhoro wa research mwikaga andu ni mamwira kiria marenda na nyu mugacaria andu ni matwiraga atiriri no twende mutwethere broti hana broti handu hena mai na hena thitima na hena andu no mutwethere broti itari na goro muno. Koguo ithuĩ kindu kia mbere kiria twambaga gwika twambaga guthie ground, tumekaga sure kindu kiria turarehera muigithia witu ni kundu kwina uturo. Kundu kwina uturo bona Njoroge ni kuga atia gukurehera kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina neighbors ati ndungiruga irio citari cumbi ni kuingira ku kwa neighbor no heo cumbi ndungiaga gifriti. Koguo ithu tumekaga sure project iria ciothe turarehera aigithia aitu tumarehagira especially muno kundu kwina mai, kwina thitima, kwina shopping center, kwina health center, security wise igakorwo i sawa na kundu kwina bara kundu kuraingirika. Ndero ni redia wega he mundu anjira ngwire etagwo Dani Mukuri niwe kuria kiandu tuthika anjira ni akena ni uria cira wega ni uria atariria wega ginya mundu akanyita. Thengio muno. Gwiciria customer ni mamuthomithitie ginya kiria marenda ginya undu ucio kaingira ginya hakiri ni cianyu. Ona ugethi uguo kinya ugethi na barabara ri ni uthiaga mecire umathia magikwiraga customer magira marenda kindu kina. So na ithue twita timu na tuthiaga kumethera indo ici ri undu ucio niguo twikaga the first priority. Ni tumaheaga kanya kau tukamethera nigetha wa matwara handu haria ri ni matigo ku disappoint magakwira no wa manengera kiria mareriragiria. Takejuri kiuria tagline yanyu ya Overstone Properties ikoragwo ari ki mugaga atia? Ithu Overstone Property tugaga atiriri kuria ni kuo kioneki giaku kihingagira where your vision meets your reality. Okay. It's okay. Overstone Properties where your vision meets your reality. Kuria kioneki giaku kihingagira. Kioneki niyo ni kindu mundu akoragwo igite ugakihe time wetereire muthenya gigeka atia. Koguo we uturite na kioneki gia kwigwatira ngundu hindi tiengi hindi nino ukago kugwitu kwa Overstone Properties tuhurire thimu itu niyo 0768 444 999 na ni ukwigwatira kiria uturaga weririirie. Haya mundu taru he mundu ranjira atire asking for a friend who want to buy those plots afanye farming. Theo tiraini ria muri eni tondu farming ira require fertile soil na barabara njega na mai na indo cio ciothe ci kuria mugunda. Alafu mugunda itu tukiendia ri tutiendagio mugunda twendie tumwendagirio value ya kiria murona mugunda-ini uyu. Yes. Koguo mugunda uyu ri wina mai, wina barabara njega na wina very fertile soil. Koguo kindu giothe mundu angienda kurima mugunda ni ugwitikiritie no uremirwo ni kurima ndaka arahura kurino nginya wale amukurino ranjira ucio ndi rwambo wale andu ngirigwe anjira onake ni akena ni Bethi ni aratariria wega. Reke tucoke kuria kundu gitagwo Katutu Mutanda. Kundu guku unjirire ni research mwekire na mukira ni kundu kwega. Ndio mureka research ri muonire ni kundu kuigananu ni kundu kuhana atia kiria twikaga kiria tigitoma twambe tuthie ground bona Njoroge ri tuthia ground tukamba tukamenya atiriri kundu guku kwa urambura ri guko kuhana atia tukamba tukamenya atiriri mugunda uria turanengera muigithia witu ri ti mugunda ate gugakinya hindi kure aremwo ni kuingira mugunda wake. Kiu nikio gitumaga twambe tuthie ground na tukamenya kundu guku ri mahanda hindi kuraga mbura maita maigana no he kundu seasons sikagati cia different tukamenya kundu guku ri
muigithia witũ angĩgũra rĩ angĩeterera mbura mweri ũrĩkũ na mweri ũrĩkũ nigetha hote kuhanda maũndũ ta macio nĩmo matũmaga tũthi kũrĩa ground. Na mũgakĩmenya haha mũtikanakunĩke mũndũ mũmwenderie harĩa maĩ magera. Nĩ tũmwenderie rũĩ. Na andũ mandenderio njũĩ. Tondũ kũndũ ũthiĩ ũgakora kwĩna seasonal rivers. Ũgakora we nĩ wendeirio mũgũnda. No ũgĩcoka gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaurire rĩ, kwaura rĩ, ũgakora mũgũnda waku. Karugi karĩa wekĩrĩte nĩgathire. Tareke njũrie andũ manakunĩkwo. Mũno. Rĩu mũndũ angĩhota kwĩgitĩra, inyuĩ mũgitagĩra atĩa mũgũnda wanyu na mũkagitĩra mbeca cia mũndũ ũrĩa ũraigithia na inyuĩ? Wa mbere mũndũ ũraigithia na ithuĩ rĩ, he process ĩrĩa tũbuataga. Wa mbere nĩ ũke harĩa haitũ office, harĩa Green Spot Towers, harĩa bypass Kamakis, Green Spot Towers, third floor, room number 301, kana ũtũhũrĩre thimũ nĩyo 0768 444 999. Kuma hau ũgoka tũgakwĩra kĩrĩa twĩ nakĩo, kana ũgatwĩra no nyende gũthiĩ mũgũnda ũcio watũtarĩria ũhoro wa Katutu, kana ũcio watũtarĩria ũhoro wa Makutano. Woka tũgakuoya ngari citũ cikosi always full tank, cikosi gwetereire we muigithia witũ. Koguo woka harĩa tũgũkuoya tũgũtware site visit. Hĩndĩ ndũ ũraruta na 10? Ndũ ũraruta na ciringi. Nĩ free. Kĩrĩa gĩtũmaga twambe tũmatware site visit rĩ, site visit ĩno rĩ ĩkoragwo ĩkuĩte location. Na location ĩno rĩ nĩwe gũkũhe maũndũ macio mothe ndakorwo ngĩtarĩria ũhoro wa bara, ũhoro wa thitima, ũhoro wa health center, ũhoro wa security wise. Koguo location ĩno rĩ nĩyo ĩgũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ makũndũ gũkũ rĩ nĩ kwega kũringana na ũrĩa ndererwo. Again site visit ĩno nĩyo ĩgũteithagia kũmenya value ya kĩndũ gĩkĩ ũragũra rĩ, mbeca ciaku nĩ ciraiganĩra mũgũnda-inĩ ũyũ. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga twambe tũkuoye tũgũtware site visit nĩ about location na about value ya property, value ya mũgũnda ũrĩa ihana. Koguo rĩu gũkũ Katutu Mutanda-rĩ mwambĩte mũkarora nĩ ũndũ wa amenities icio ciothe wa gwetera ciricĩirie nĩ ciratũma mũnditamaini nginya thogora. Tũnditamaini ũhoro wa thogora. Koguo nĩkĩo tuoya mũndũ tũkamba tũkamũtwara site visit. Twamũtwara site visit rĩ tũkamũtwara akinya mũgũnda rĩ akona mũgũnda agatwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakenio nĩ namba ĩno, namba fulani. Akenio nĩ namba ĩno rĩ tũtimũtigagĩra hau. Tũkamũhe andũ mabukagĩra kĩrĩa broti mũgũnda. Abukĩra broti mũgũnda rĩ nĩ tũmwandĩkagĩra offer letter. Kuga nĩ etĩkĩra offer itũ. Etĩkĩra offer itũ rĩ tũkamwandĩkĩra receipt. Twamwandĩkĩra receipt rĩu kuma hau rĩ tũkamũhe title deed ya gũthiĩ gwĩka search. Eka search rĩ akorwo atuĩka satisfied rĩ rĩu agacoka agatwĩra dissatisfied. Rĩu kuma hau agekĩra rĩu mbeca iria cirabatarĩkana gũkorwo cigĩkĩrwo nĩgetha tũkorwo tũkĩandĩkana na othe agreement. Haya rĩu njĩra mathogora ma mĩgũnda ĩno na yanyu ya thimũ na kũrĩa mũkoragwo. Mĩgũnda ĩno tũrĩa ndakorwo ndauga hau gabere, mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa Katutu Mutanda tũrawendia na thogora wa 165,000 peke yake. 165,000. Na tũrawendagia na thogora wa 180,000. Nĩ ũmũthĩ nĩ offer waheaga 50. Ũmũthĩ nĩ offer ndaheana ya 15,000. Naguo ũrĩa wa kũrĩa mwena wa Makutano tũrawendia na 520,000. Na mbere ĩyo tũrawendagia na 550,000. Na mũndũ ũtarĩ na mbeca ciothe ndagetigĩre nĩ oke harĩa office oke twaranĩrie nake. Oka office harĩa nĩ kũngora oke twaranĩrie nake. Na namba ĩno ndĩramahe haya 0768 444 999. O ta ũrĩa ngũmerĩte kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũũria ona thaa ici ndĩ haha studio hũra thimũ ĩyo nĩ kwĩyo nĩ timu yakwa ĩkũrĩa mwena wa studio B nĩ megũkorwo magĩgũtarĩria na magũtwarithie ĩmwe kwa ĩmwe. Kĩndũ kĩmwe ndĩtĩagĩra na staff ciacio akwa rĩ ithuĩ twĩta Overstone Properties rĩ nĩ tũmĩkaga sure nĩ twahe mũigithia witũ the best customer care service. Ucio nĩ ũndũ tũkorwo twĩkĩrĩire mũno. Njoroge nani nĩ atũkenia nĩ gũtarĩria wega na kũiguithia kũu nĩ tũkũigithia nĩ andũ ega mũno mũgeithia to Beti Mũturi kuma harĩa Toro ũcio nĩ mũndũ ũrakwĩrorera. Mwĩre karibu mũno noke harĩa office oke angore twaranĩrie harĩa Green Spot Towers third floor room number 301. Handũ maranjũria tuoka office nĩwe tũgũkora. Nĩ megũkora. Kũrĩa moka office wa ndauma haha in fact ndirathiĩte office na ona ndauma haha ndiretĩkia hena andũ gũkora office tondũ ndauma haha andũ nĩ njũĩ nĩ mahũrĩte thimũ we ũrenda gũthiĩ mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ hũra thimũ ĩno kana wandĩke message WhatsApp
uge atiriri no nyende guthie mugunda wa Makutano kana no nyende guthie mugunda wa Katutu immediately ndauma haha ndamwira ngari citu cikoragwo always full tank koguo ndauma haha nguma haha na ni ngomotwara mugunda tuguthie na ukinya mugunda muthenya wa umuthi ndire kuonaga gwita wa Katutu nigo ndera ndo maji wa Katutu majitaga wa Katutu mutana mone atiaga na kiria aranengera andu riu ni kurikia turarikia tondu ni rita rĩaku rĩa mbere guka guku ri maitu wanyu he mundu renda kumenya nginya kwanyu ni kumugeithia second kobitu okay gwitu ri ni mwana wa ni haha Gatundu yes we Gatundu wambate haria cukuru etagwo ikuma wambate hau rugongo ni wakinya gwitu nie ni ngwenda kugeithia my mom muno na my dad my mom etagwo Lena Kimani my mom by the way eritwa very special na ritwa rithaka muno na ngeithia my dad etagwo Simon Kimani dona majirire marihuma nyumba ndauma haha koguo mami na baba mwihinya wakwa na ndimwendete muno again njitikiria njokie ngatho cia mwanya kwi my husband Gede Lucas ndimwire ni thengi muno ona ngioka show-ini ino ambire kuhoera rucini na arathima show ya muthenya wa umuthi nae watariria wega mau mahoya ni makinyu haya riu ya muico ri wanjira mwina mugunda Katutu Mtanda 165 Katutu Mutanda only 165,000 besa icio ni wigwatire broti yaku na andu ingi na maroka matiroya kamwe maroka mundu kona akaja hadi na ngiri 500 reke nyite tubroti tutatu na wina ngiri 500 nguhete broti thatu na ngagucokeria sage namba ya thimu namba ito ya thimu ni 0768 444 999 0768 444 999 tukoragwo haria bypass Kamakis Green Sport Towers third floor room number 301 hau tuhoi hasoro koguo mundu akakunya sai hau hasoro akabata hau akagora onoria soro bethi wa Overstone ri eguke mura bethi ha rugongo asante tumana mundu etagwo Beth Kimani niwe murugamiriri wa wendia na wonjoria thini wa kambuni ya wendia wa migunda etagwo Overstone Properties Limited na ndingi muno ni makena muno ni uria watariria Beth ngwire ni njirire hende ya mundu mahua makiriria araigua na urigi uko ringi no kinya njuke guku asante riu mathaa makwa ni mathira kira kiracokeria ni tabarira yake muri tindia wega